hihi twahenia ciana ini tondu ciana ri cie prepareaga ciega exam yetagwo KPSEA ati niguo magathie secondary na magathura nginya thukuru iria magathie KPSEA ni kigerio reke me grade 6 we grade 6 niguo all of a sudden ri marero aca muraikara guku ona kigerio genyu ri this is not very important gutire kundu murathie muguikara guku so ciana iratukanirwo ona arimu enyewe maratukanirwo. Number 2, gutire mundu wa trainite arimu magatrainwo wega makerwo junior secondary mugathomithia atia tondu arimu aria me secondary o matrainite horo wa guthomithia 844 pedagogy yao ire twitaga pedagogy thina wa arimu ri ni ya 844 tondu niguo mathomithia university no matire matrainitwo uria maguthomithia secondary junior secondary na warora accounting service iria yekirwo ni mugithie kiumia kimwe ana ara maramuthomithia ona matioyo wega maramuthomithia mugathia atia. 3 ni kindu gitagwo infrastructure. Thirikari ndevaririe wega gutire laboratory mundu wa junior secondary agero guthie thukuru ina laboratory tondu thini wa junior secondary ri kuri na science na science ino yagirwo gwikwo thini wa laboratory gutire workshop thini wa primary ici na workshop na some of the technical subjects ire kwa thini wa junior secondary ciagirwo kundu kuri na workshop riu no wana gutire arimu gutire infrastructure na hihi ona ciana itiramenya wega meha na syllabus ni ndirakiuma kana kire githomithio mwongozo uria magothomithio. It's well problem ino ni uri pioneer ni ciukaga niguo but thirikari should have thought through ini imethirie through so that every parent muciari othe ni oi ati mwana wakwa akiuma class 6 agathie ku na turagia kiuria kiu magathie secondary atia na akorwo mathurite ri gutia ngiranio ya kuga ati aya magathie alliance aya magathie renana aya magathie day school there should have been clear gutiari niguo na tariu na tondu meguthie high schools icio ri no nga meguthie irathire cio to nginya irathi ciongererwo cia gukorwo ikinyita ciana ici iroka ini riu na ukirora ati twathire gutuma kirathi kimwe secondary itangiganira ciana ici ciothe arutwo ni aingi muno aria ma primary over a million aria marauma primary na turakiuga all children no nginya mathie secondary. So it's okay riu mathie riu problem ira twene riu ikura riu primary no matire na arimu ciana ici for one class kirathi kimwe kia junior secondary urenda arimu 5 minimum na ni kirathi kimwe niki tondu urena subject 12 compulsory na 2 optional ici gukinya 14 kuthomithia subject 14 niguo urenda arimu minimum 5 nigetha hiyo mundu okie subject igiri na makithie muno o mundu wa 3 uri ongi wa 3 ini riu guku tutire na arimu acio na meko mehutia thomithio ria kwagi tia train guthomithia riu ni turamatrain ni kumo kuratrain no riu indi oli ni maratrain no mageka service so aya arimu ciana ni ciathie junior thini wa primary ni kuri na irathi okay fine ile cia class 7 na 8 mekuo but riu mena infrastructure ta icio turakigweta ta laboratory primary nyingi gutire riu no nginya tugiage kuri karakana ici magatugicio workshop niguo gutire so this is where we are how ni otwina thina. Number 3 ciana ici imwe ni nyingi muno thukuru imwe ngithie ri ciana urakora kirathi kina ciana 60 kana ciana 80
tanjira atiri na mwarimu ni umwe mwarimu no umwe mwarimu cia thomithagia atia turario horo wa competence Agnes competence ni atiriri no nginya tukurore tuone we uguo hana na thini wa assessment ituri we ungithie mwena wa science kana uguthie mwena wa art we urahota kana gutengera kana iturore competence yaku mwarimu ucio wina ciana 60 competence yo angero hau ni iriku kuo no nginya mwarimu akorwo na uhusiano na mwana o mwana aikarage kimenyaga murutwo o murutwo na akamumenya wega no ndangikihinyia ciana 60 for sure nie ndare na privilege imwe one time ndathire bururi wa Finland for 2 weeks niguo corona ku nikuo CBC anyitire thinga niguo yaumire yes ku the maximum ciana ungikorwo nacio kirathi mwarimu ni ciana 23 maximum na indeo my maximum 23 ri ciana ithomithagio ni ciana ni arimu eri riria mwarimu arathomithia haria mbere kuri mwarimu ingi wikaraga thutha wira wake ni kurora uria ciana icio ira act behavior yacio riu riria maririkia guthomithia arimu acio magaikara thi makandika report makoiga alisi uguo twana Agnes ahana uguo John ahana uyu ni wa mithako uyu ni wa music uyu they can recommend to ni marona nginya competence yaku behavior yaku ihana atia na marona strength yaku ari marona weakness yaku imwe no riku they can be able to assess leo Kenya ri wena ciana 60 wena ciana 80 nawe uika ona marie tu andui nawe niriga gukana uyu ari okirathi giaku yes ona mwana hihi urotongire kirathi nduramenya this is where we have the problem niguo this is where we have the problem that niguo thirikari yagirwo ni kurora yone uria guteithika uria tungiteithika tondu atugugira tukiambiriria education is an equalizer ni kuiganania it has no equal education is an equalizer and it has no equal utiri kindu kingiganania andu ta githomo tondu githomo uri nakio ona mwana wa muthini no agituike president ona mwana wa gitonga no agituike doctor ona mwana wa murimi wa macani no kore niwe mwarimu munene so it has no equal no riu akorwo tugigerio vogothari nigio rona riu kwina thina that's where the problem is coming niguo na riu ngwenda twarie horo hakinya ni thogora itondu gukina commotion iyo yothe arimu naki tondu twambirie agikorwo thukuru ni bata gukorwo na laboratory na workshop ona gikorwo ni thukuru ya mundu kiumbe no nginya ambe akindo icio gataukwo ciana ici no nginya ikorwo na uniform nigetha at least ikeigwe ni tofauti kuria yangi matakinyite hau riu maundu ma mothe ni njue thogora yothe ukunengererio muciari tondu thukuru yake rikia gwika maundu ma mothe na gutire muciari utendaga mwana wake akorwo agithomera handu hega no tondu ni njue ni interacted na aciari ri hena nditi na hihi uhoro kuhutia ona quality ya githomo atia it is true finally muciari no uritigirwo mwana wake tondu mwana ni waku ona thirikari igiukaga finally umuro kuite mburithatha no muciari no mwana at the end of the story no waku so definitely mwana muciari no nginya kore na cost taru cost ya ugura kiugete ya uniform muciari ni aritwa aoke chip in maundu maya mamwe tondu indo imwe iriendekana hihi no ni kwenda mbeca taru ungerora most of the shitako strands ni zitaka topics ongerora topic ira nyingi thina wa syllabus cia CBC ri urona haria mwisho irario horo wa computer Google this uhuthiri wa mitambo ya kiriu riu no nginya ukorwo wina smartphone akorwo ni muthira smartphone muri na laptop kana tablet ihi mwana angihota kuona maundu macio mamwe arerwa karore ku
riu muciari uyu tari nacio ri nima tondu mohoti ni matiganite riu namba iri ingi nayo ni muciari uyu na mwana wake uria wina hoti no gota gutwara thukuru iri ingi hota ihi guteithia mwana na kuria kuri na facility cia muthemba ucio riu aria matari na nio aingi riu magutigwo haria na nigo turagweta inequality igoka hau au nio equality irokera riu kona have not and halves na that's not very good for education. Angikorwo mwana uria we wina mbeca we no mwana waku no guthoma na uria utari aguikara kuria because he can't. Riu thirikari yagirwo gukana njira ndikiru hihi ire mbeca nyingi niguo at least ciana icio ciona uri kwaga lifted tondu mbeca ni jamia ciikuo ni mahetwo mbeca fulani no na wacirora ni tondu no tari around 15,000 maybe o mwaka wagaya ni hi ni gathie guo tari 4,000 per term na gwatuiko na kurio na delay gucirekereria cio ni mano itiumite kuguo ngakioneka hena thina nginya na riu ana makiagwo icio kwa ucio ni makuhewa mbeca na niguo magote kuran because that is to facilitate no physical facilities iri ho niguo you know laboratory ndia kagora muthenya umwe na nima akorwo ni library ndia kagora muthenya umwe ni makwenda thirikari ni kwenda na njira ndikiru ikire infrastructure icio muthingi ucio ukorwo murumu ana tugikorwo tuna mbeca cia facilitation reke akorwo kwina nginya mbeca cia infrastructure iri gutuma thukuru ikorwo ikwo niguo na nijo ni tukarite kaundu gaka hahaja na tuga mwana ucio ena kindu 12 13 14 years kuguo na turona cukuru nyingi ni cugiti cia guthie kurarwo na agikoma matigugikara primary nijo hinda ria tene ni mathia boarding no tha ici mahinda ni macenjetie muno na turona maundu maingi muno marahutia ciana tondu otoguo technology yukite na maundu mega negoka na maundu moru na ni kuri na worry kana concern kuma kwi muciari mwana ni munini muno gukorwo agithie secondary boarding thaicio ndio horocio rahona atia no ni ndikuga ari munini tondu mwana wa miaka 12 13 ri ni mwana ungihota gwitikira kia na tene turamatwaraga boarding na mari 9 years okay turakimatwaraga boarding class 5 na magathie class 5 6 magathie uguo riu uyu ni mwana wa grade 7 indi ituri ya the most senior class na kwena utiganu indi itu 7 ni yari most senior the top class primary school yari grade 7 yari standard 7 tondu acio ni mathiaga form 1 so tukiuga ateni anini as such ni makuhota kwimenyerera aria bangikorwo na thina ri ni hihi ungi matukanie na naya riu taru ungi matwara secondary matukanie na form 4 hau ni ona angikorwo na thina no angikorwo ni thukuru igumatikira kia kwina mwana wa junior na matina kiria I don't think ni anini no makuhota ni mesawa bagwa ni megutofora bagutofora muno niguo kuringana hihi na mawoni maku na experience yaku ya gukorwo wi thini wa uthomithitie mifumo itiganite ya githomo ni urona hihi turongokire kahora to integrate handu hauka o rimwe ni kongira ateithirie ona mathina maya handu hauka o rimwe tuingirite CBC in fact kuma korwo thirikari na indo itwa thirikari au ni ondia mamburimira aya tukaga policy amokaga na policy niguo tungikire policy no kuma tene gutakire undu wa it is not an accident ni to decide tutigana 844 akorwo twandicendiri tuthie thavari tuothe kuma grade 7 I mean grade 7 igakiuma grade 1 ithi grade 2 grade 3 kai tutonaga you know it's not an accident ni tungiavangite ona tari thirikari yagirwo gwiciria seriously tondu ni twambiriria junior ni turathie senior
secondary hihiri ni makivaririe horo wa senior. Aya twakiuma senior ri turathie university citu ri ni civangite horo wa CBC kana wana gakorwo ri accident. No kaige bethe we Mr. Kariuki rire twari horo wa CBC ri ithu turakwamiro primary na secondary twaika tukirikanagirwo ati ni mfumo urathi nginya university tondu ni gukirikia all through. Tariu ri Agnes kuria ngoragwo kuria cukuru yetu kwa Merisho niguo turi na junior secondary niguo. I'm telling you riu ithuĩ aratutire ciria horo wa junior riu turevariria horo wa senior tondu turamenya ciana ici ina miaka iri. Senior riu ni miaka iri tondu junior ajirie mwaka uyu koguo in the next 2025 megukorwo magithie senior na kou senior nikuo marathie in the 3 pathways. Okay, hau nio magutiganira. Aha, ciana imwe ithie igeke ira twita STEM ira science na technology na mathematics aria makuoneka acio riu magwatuika mandagitari niho mekwigania magithie senior nayo ni grade 10 na riu me grade 7 so hau nio maguthie me separate ati uria guthie STEM athie na ricio magatuika mandagitari magatuika ma engineer na kuri we na kio guthie sports and social science na kio ucio ni mwa muthemba uyu tondu haya no magatuika o Manyara no magatuika Messi no mwena wa sports na kuri na ingi na haya metagwo social science nao ni aya humanity no magatuika maroya no magatuika majaji no magatuika riu ri thukuru no nginya ikorwo na facility ciothe cia muthemba ucio depending na mugakorwo mwina ciana cigana ate igeka STEM. Na riu ningikwira uma ni ati secondary gutire ire nyingi ani gitire cirio uguo ona ithu turi junior we are stuck area junior no ni undu wa gwicira mathina maria meho tondu riu ri ni zokirigithania na muturire ndungiciria horo wa rucio angikorwo nginya umuthi ri wina mathina. Okay, na riu hau acio twakinya muno hau ni guki hea maguthie STEMs na social science na talent ciothe igathie hamwe nginya woini riu aya maya na sport and art science acio no maguthie mwena wa woini tondu go music iri acio ni kuu niguo kuri na visual arts acio ni fashion design kungu iri acio mwena ucio. Riu wa mundu ena njira yake no tugukorwo tu identifyite riu methi no wa junior haria magithie grade 10 magiuma grade 7 maguthie 8 batutikinyire 10 ni mathie senior senior maraikara miaka igana nigetha mathie university 3 years secondary ira nyingi igakorwo na ira 3 only grade 10 9 and 12 wakinya 12 riu ugathie secondary ugathie university na university ri uguthie ni era depend na pathway yaku riu kirio kioete no itene twathiaga form 5 and 6 wathiaga form 5 na 6 we akorwo wi mwena wa science wathie skuru ira ina mathomo ma science akorwo we nduraiguaga mathabu na science mutiguanaga ri ukathie mwena wa humanity tondu gwi cukuru cia ovaga only arts ukona cukuru specialized na maundu ma arts history ma geography na ma history mau acio ni tuiru acio no magatuika ma journalist acio no magatuika ma lawyer acio amwe ucio rio matuaga nginya matuika ma DO tondu mathie guthomera university magathie guthomera BA magathie guthomera law na muthemba ucio. Aya science acio nio tuwi macokaga guthie gutuika ma ndagitari acio no matuika ma engineer acio no university ya muthemba ucio. Riu uguo no toguo tuthiete hau
akinya aria STEM ati thukuru yaku akorwo wina science akorwo wina mine we uramenja na STEM acio most likely acio magathiuka maundu mamwe muco kuwe he university kuwe na university citu ni irabatara guthie through changes nigetha ciharirie kunyita ciana ici ini kuwe tumenye ni iriku igakorwo ci andu a sciences ni iriku ci andu a humanity na wandu a sports makimenye kuria magathie gutwarithia na mbere taranda ciao tondu ku university uguthie ukore ku gutire STEM gutire kiria gutire sports tondu matire na facility cia muthemba ucio kugo gikunyitira ngenda tukirie tucokererie oria CBC irathie kiambataga irathie specializate tondu handu 844 ira tuoyaga kira kindu gathoma indo ciothe CBC irathie igutuite kiria ungienda na ni kuma haria muthingi ni getha roro ni kikiega nawe uke umulditwo nginya haria iguru niguo tukumuldiru akorwo ni we journalist ukorwo journalist akorwo ni music iyo no iguaga nayo utuike specialize na music. Haya, ketobe tukire tugucokirie tugithi na mbere uko tugikiariria cigie kiru gigwitwo CBC na muno makiria githoithokero gikiro hakinya ni junior secondary otugithi na mbere na kwariria na Mr. Akariuki kuma kure mwena wa Merisho na gicokereria ririkana no gukunegeria ciringi 200 wageria munyaka waku ni 5703131 account ni mwekira kiugo jaza na wekire ciringi ciaku 99 gicokerie na shekeri ndukahe guthie haraya ni turacokirie thutha wa kahinda gatakiri kuraihu. Niwekee familia Mwalimu Plus Learning